tore gurio ta mutugo muthenya wa Jumatano tukorwo na thimo Wednesday haria tuko tugithoma thimo na muthenya wa muthe tukuranagia thimo yugaga gutire ucokaga haria arumeirwo kara kana mundu acokagia kara haria arumeirwo uria wothe ungi migweta hira ukiuga undu umwe na no gatana menyanja tukione macokio mando iganona na aria magaguturarira muthenya wa muthe mundu gwitwo Moses Mugwana akauga undu mundu aneka wina ugwati kana hathara ndacokaga kuwika ringi na mundu ugwitwo Virginia Kimani na akauga haria wonera uru ona hangicenjia ndukanetikire kuhacoka na mundu gwitwo Samuel Matega nitukuonete na mundu gwitwo Darlin K agatwira wa mucoka niguo uriaga mundu andu muthe ni magicokia wega muno makiria na nemo maundu macio mothe makorwo makigweta gutire ona umwe utari wama na ni mani horo wa mate mundu gutire ucokaga haria arumirwo kara tiga riu mundu uria tungikiuga ni kwina andu mauga matitaragwo ni kuri andu tacio no kuri mundu wothe uramenya maundu ria mabatie gukorwo magikara haria warumirwo kara rubatie ugakorwo ukihacoka ringi na he mundu agweta wega muno makiria auga ati wa mucoka niguo uriaga mundu itondu ukuhitirio handu kana handu hahitane ningi ucoke ho ni gukora riu ningi maundu mathukana ona makiria muthuri ni ugaga ati mundu arumwo ni nyoka ni akoragwo akihuga muno makiria ona riria ona kamuti koguo uguo noguo thimu na ragitwira ati handu hahitana ndugakorwo wa gucoka ho tondu maundu no mathuki ona makiria ukira uria hakire mbere nikio mugikuugaga ati gutire ucokaga haria meirwo kara na ona angicoka acokaga akiri na wihugi hau no twikiraga turumo muthenya wa muthe twangirikia gwire ati maundu ni marakioneka maingi muno makiria kuri na marakorwo makiuga mirurungano angi makauga cati mirurungano no inde kuri na ciugo nyingi cirakorwo cikiario aria monire kuhana mwaka wa 2007 no makorwo makiuga ati nema mundu ndacokagia kara haria arumeirwo twemenyere muno makiria na ukiaria tigirira uraria cia thayo ni thayo tucemania muthenya wa rucio ngai enda goodbye.